Kambuni ya maĩ ya Kiriwasco nĩ ĩkorete haceke rita rĩrĩ ĩkĩmũrĩkwo nĩ mbunge ya kaunti ya Kirinyaga kumana na ũrũgamĩrĩri mũru kũringana na riboti ya mwaka wa 2021 ya mũtari wa mathabu ma mũingĩ. Honorable members, Na kũringana na riboti ya mathabu ma mũthia ma mwaka mweri-inĩ wa ĩtandatũ mwaka-inĩ wa 2021 na ĩrĩa ĩtengemanĩtio mbunge-inĩ ĩno nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mathabu ma mũingĩ Peter Njirũ, gũkoretwo na ũrũgamĩrĩri mũru kambuni-inĩ ĩno na gũthiĩ mũgarũ wa mawatho ma rũhonge ma bodi ya maĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ wa SREB, na kũrĩa bodi ĩno ĩkoretwo ĩgĩcemania maita 16 o mwaka handũ-inĩ ha maita 4, noguo kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ ũru. No nĩ twacoka tuona thĩinĩ wa auditors report maikarĩte mĩcemanio 16 kuonania andũ acio mathiĩte bau kwetha mbia atĩ kũrutĩra andũ a Kĩrĩnyaga wĩra na kũmahe maĩ matheru na ma kũigana. Njirũ ũrĩa no MCA wa Wamumu augĩte atĩ kambuni ĩno ĩkoretwo ĩkĩheana ũtungata ũtakinyanĩire kũrĩ aikari, ĩndĩ makoretwo makĩamũkĩra mbeca maita 2 o hĩndĩ ĩrĩa macemania, ũndũ ũrĩa arĩ mũgarũ na mĩtaratara ya kamĩtĩ ya kũmũrĩka mĩcara gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ acio macokanĩrĩra ũguo wona makinya kũrĩa makoragwo magĩrĩirwo gũcemania maita 4 mwaka, no aya maracemania nginya maita 16, maita 16, imagine, na makebe allowance na per diems tondũ mathiaga gũcemania Mombatha, vandũ va gũcemania Kirinyaga na maĩ ma Kirinyaga maumaga kũ Kirinyaga. Ma MCA maugĩte atĩ ona thengia wa kambuni ĩno gũkorwo ĩkĩheana ũtungata wa maĩ kũrĩ namba nene ya aikari a kaunti ya Kirinyaga, ĩkoretwo ĩkĩũngania o gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa igoti. Nĩ tũronire kwĩna mahĩtia maingĩ mũno, mahĩtia macio mambĩrĩirie na gũkorwo atĩ makorwo na loss ya maĩ 60% na WASLEB ĩrĩa ĩmaheaga rũtha kana license ya cooperate yugaga ũkinyie loss ya 25%, no Kiriwasco ĩra operate nginya ĩtarĩ license tondũ ĩkoragwo ĩna maĩ 60% loss. Amemba a bodi ĩno makoretwo magĩcemania maita 16 handũ-inĩ ha maita 3 o mwaka, noguo kũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Kambuni ĩno rĩu ĩkĩheo mĩeri 6 kũgacĩrithia motungata mayo, kwaga ũguo ĩbunjwo na ĩngĩ gũthondekwo. Twamahe 60 days makorwo marĩkĩtie maũndũ macio mothe moru mekaga nigetha tubote guthii na mbere na gutungata Wanjikũ wa Kirinyaga, na angikorwo matigũkorwo mekĩte ũguo thikũ 60 ciathira nĩ tũkũmabuta na tũkamabutĩra bunge. Angĩkorwo andũ aya nĩ mararemwo kũ manage kweria andũ ma Kirinyaga nĩ mekuona maĩ matheru, kĩoguo nĩ twakorwo na nginya na conclusion na kamĩtĩ ya park na kamĩtĩ ya maĩ na kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩ tũkũthiĩ kĩndũ gĩtagwo site visit nĩ ũndũ marauga kwĩna mĩgũnda iyĩtwo nĩ tũrona maĩ acio no makorwo mate matheru na nĩcoke tũthiĩ na park nĩ ũndũ wa audit report ĩyo ĩkoretwo na mabĩtia maingĩ mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.